Tukiambĩrĩria thĩinĩ wa riboti itũ ya mbere nĩ atĩ ithabu rĩa andũ arĩa marathiĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kwa nĩ thutha wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kwaga kũrigitwa arwaru makĩhũthĩra kandi cia ũrigiti cia SHA. Thirikari kaunti-inĩ ya Kitui nĩ igĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigiti nĩguo gũtigĩrĩra arwaru othe nĩ marakorwo magĩtungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Magĩtongorio nĩ mũnene wa ũrigiti mwena ũcio Ruth Koki na abithaa mũnene wa ũrigiti Benson Musyoka maugĩte atĩ mwaka ũkĩte nĩ gũgwakwo wondi makĩria nĩguo gũkinyanĩria ũtungata mwega. Therefore, we are having more patients for the public. We've seen an influx of patients coming. Now, as a facility, we cannot send away patients and tell them our beds are full. So in some circumstances, we are forced to have 2 patients share a bed, but not for TB patients. This financial year, we've budgeted for the completion of the mother-child health block facility has a bed capacity of 276. So with an additional 276 beds in this hospital, surely we will not have patients sharing a bed. And we have a total of 326 healthcare facilities comprising of 14 hospitals, 54 health centers, and 258 dispensaries. Kitui County has the highest number of health facilities compared to any other county in Kenya. Additionally, the county has a total of 2,470 community health promoters, that is 10 for each county village. Since the start of this financial year, that started in July, the county has operationalized 16 new dispensaries to bring healthcare services closer to the people. Tũgĩthiĩ na mbere thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka nĩ ciendekithĩtie kuongererwo gwa kũndũ kũrĩa kũrigicĩrie na gĩcunjĩ kĩa 30% mũrũgamĩrĩri mũnene wa Wildlife Institute Patrick Omondi augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 1% ti kĩiganu mwena wa gĩcũa-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa ũthuthuria mwena wa Malindi, Omondi augĩte harĩ bata thirikari kũgĩa na ũnyitanĩri oro ũndũ ũmwe na mũingĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo gũkorwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Promote the wildlife economy, and the policies are now in place based on research and cooperation with the communities. We can make that dream come true, and if that dream comes true, it will be easier to get a buy-in from our communities in all that we want to do. We want to safeguard our heritage, the species, and especially the endangered species, so that it is for posterity and it is generational, because we owe the next generations the heritage that we found so generously during our time. We have been speaking as a county, and I've worked very closely with the Department of Migration the last days, because the biggest problem also we have, especially at the coastline here, and especially Malindi and Watamu, that even guiding a tourist is done by foreigners. These are things which can be done by our local people here if they are given trainings, so that they can take these small jobs which you don't need a foreigner to do. They speak the language, maybe what they are lacking are those certificates, so that they are able to take these tasks. And also in relation to the endangered species, in a way, reduce the rate at which we are losing our species. The decline in wildlife population, we hope that that is one of our strategic direction to reverse that decline. And thirdly, this center wants to be established as a regional center of training for Kaunti-inĩ ya Kisumu gũkũ amemba magĩtabania mũrũrũngano na nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda ũrĩa wĩrĩkanĩte wetahirwo nĩ kambuni. Amemba aya maugĩte gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa 5,000 ũrĩa waheanĩtwo kũrĩ mũingĩ nĩguo wetahirwo nĩ gĩkundi gĩa Kipchimchim, rĩu makĩũria thirikari under historical land injustice. This was done on 1st March 2019, but to date nothing has happened. The Ministry of Lands, who was addressed to take care of our issue, has gone silent. The most surprising thing is that when the government came up with the process of leasing the sugar mills
within the sugar belt. Part of the agreement, which is unconfirmed, has gone all its way to ensure that the wealth on the 2 parcels of land are harvested and money taken to their bank accounts at the expense of members of the community who are supposed to be the beneficiaries. Koguta community was given the 2 parcels of land, parcels number LR 3977 and 3978 in the year 2019 by the National Land Commission, who is constitutionally in place. To date, as they said, the land be subdivided to beneficiaries by the Ministry of Lands. It hasn't happened. Tukiuma mwena ucio tukwerekera kugena kuri aikari kuma matura matiganite Dumberi na riri kaunti-ini ya Kiambu ni matetete kumana na uhaguku wa ugitiri uria uthiite na mbere na kuongerereka. Aikari amaugite ni makoretwo makihofanirio na makiria mahiu mao mimera migunda-ini yao indo ona nguo ciao. Maugite makoretwo mategukoma kumana na guari makiuria thirikari ya kaunti rondo mwena thirikari nene kumagitira na gutuma maafitha a ugitiri gicigo-ini kiu niguo kuhurana na imaramari iria iramagagia kuona ati riu miturire yao iri hatikaini nene. Naitwa Grace Mumbi. Mimi mkaaji wa Kangoya. Shida zenye tuko nazo, mambo ya security ndio iko na shida. Na hatuoni tukiwa na mambo mingi, lakini security ndio iko na shida. Kwa hivyo tungehimiza tukue na polisi wakuwe wakienda patrol ili mashida hii iweze kuisha. Siko kwa sababu sasa ile wakora wamekuja, unajua lazima wakuwe na wizi inakuwa wanaimba buzi, nguruwe, makuku. Kwa hivyo tuna shida hiyo. Kwa hivyo tungeomba kuwe na security mzuri. Kwa hivyo tungeomba hapo serikali ishukulie maanani ili watuletee askari wakiwa wakienda patrol. Maybe wakiingia kwa patrol hakutakuwa na shida. Hiyo usalama naye si mzuri hivyo, kwa maana watu wakikuja wakipitia njia hii kwenda Kanunga na wengine wakienda Torito, wakipita hivi, hata kuna mama mmoja alikuwa anaenda huko kwa upande wa kahawa, alikuwa anafanya kazi kahawa huko kwa Kiamara, aliuliwa hapo. Kwa hivyo upande wa security hapa si mzuri, tunafaa tupewe askari wanaofaa na wanaweza kutulinda. Naitwa Mwangi Ndisho, popularly known as Mashinani. Mimi ni mkaaji wa Kiambu constituency, ward ya Dumberi ward. Hapa Dumberi, ile mashida tuko na kubwa sana ni ya usalama. Na tukianza hapa kuelezea, hata sijui tunaanza siku ngapi. Juu kwa sababu askari tuko na wakutosha, but hawawezi fanya kazi bila patrol car. They don't have a patrol car. So kazi yao tu, hata usiku ukipiga simu useme kuna ujambazi, kuna uhalifu mahali, hawawezi kusaidia. So hata fadhali tupewe askari 5, wapewe hata kama ni pikipiki. Usalama hapa, kuiba vitu, unapata mpaka wanakuiba mpaka suruali ya ndani. Wanakuiba mpaka, yani ile kitu hawezi kuiba huku, labda tu ni umaskini ama ugonjwa. But we have so many cases of sodomy, we have so many cases of rape, tuko na mpaka watu wanapigwa ngeta hapa, we have so many cases mpaka defilement zimeendelea, na ni tangu nyumba 10 iweze kudhoofika. Na tungeambia serikali tafadhali hii mambo program ya nyumba 10 warudishe. Ili at least kukikuja mtu mgeni kwa kijiji yetu, tunajua huyu anafaa kwanza kuripoti kwa wazee fulani, wajue huyu ni nani, anafanya nini, anaishi kwa nani. Na tugakihoka mateta maikari acio ni magukorwo makiguo na ukigacirithio gicigo-ini kiu, na riboti yo igatuhe mweke wa kwamba gukorwo tugiikiria kwa ndagika nini. Ndugathi harani tugucokereria tukumenyithie mangi maingi.
Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@keheotv.co.ke. Gwĩceka tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, rĩu ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Keheji wa Gĩtawa. Tabarĩra nĩ kwenda gwĩceka #mushane much great lovely good listening. Na mũtukania nĩ the lady DJ Salvi ene mwaki. Ona koro ruororarero nene, ona koro matio marare maige, dona reka koro ya kwedinekane, niwe gatune. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 ũkanyitanĩra na Wanjikũ wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mũgatereva na kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Nĩ wĩharĩirie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũthoma. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ rĩu kuona Jewel Technical College marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta Journalism and Media Studies nĩguo memerekia, Hospitality Management nĩguo rugi, Cosmetology and Beauty Therapy nĩmo maũndũ megemainie na ũthaka, ICT, Electrics and Electronic Engineering, Healthcare and Caregiving na makĩria moguo. Nĩ tũrĩ na thiomi cia nanja nĩcio Korean language o hamwe na German. Tucherere Jewel Complex gorofa ya gatandatũ kũrigania na TRM. No tũhũrĩre thimũ namba 0771 300 nĩyo 0701 300 kana no tucherere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Menyerera muno methugunda ma ngoro yaku, amu methugunda mau nĩmondekaga mũtũrĩre waku. Tabarĩra ya Gĩthima ngoro-inĩ nĩ tabarĩra ya kũmũrĩka marĩa tũhĩtũkagĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ na maya gũkorwo macũngagĩrĩrio nĩ ũritũ wa ngoro citũ. Nyitanagĩra naniĩ wa maitha wa nyike, niĩ nawe tũtuĩke gĩcicio kĩa ũrĩa ũngĩ nĩguo tũtigĩrĩre nĩ tũtaũkwo nĩ ũma atĩ ngoro citũ nĩ ithima cia maĩ marĩ marũrũ kana mena cama mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tabarĩra ya Gĩthima ngoro-inĩ nĩ tabarĩra ya kũguũria wega atĩ Ngai wa ngoro citũ na nĩ arĩ na ũhoti wa gũtereva mĩtũrĩre itũ, no rĩrĩa riki tũngĩmwĩtĩkĩria. Tabarĩra ya kũrimũtha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũtha
Nitwacokereria ngunyita ugeni tuthina mbere na gukumenyithia na Kenya ni maikirio ritana ria kuhuthira kiumia giki gia kurwirira ihoto ciao magoti-ini. Akiaria ari igoti-ini ria Kiambu, mucirithania munene Ngethi Kibiro ni akumithitie mawakiri a maigirira na gukumithia na njira nene ungumania uria ukoretwo ugithie na mbere thiini wa magoti. Nakuuliza, mkipeana hongo, kuna mtu anapeana hongo, si ndio? Ama ni sisi tunajipeana hongo? Si nyinyi mnakuja huku mnasema kuna hongo. Nani anatoa hongo? Ni nani anatoa hongo? Sio sisi. And even when the files are opened here, you come here for justice, isn't it? Where else can you go? Kiambu, mahakama zote tuko tayari kutoa huduma kwa kila moja, na tungewataka tu kuwakazia wale ambao wanakuja kupata huduma hapa. Tumesikia kuna mabrokers hapa kidogo. Tuungane mikono tukatae brokers. Niseme huduma zote za serikali hazilipwi hapa katika corridors. Hakuna huduma inalipwa katika corridors, hakuna huduma inalipwa cash hapa mahakamani. Kwa hivyo ukipata mtu anakuambia leta pesa, fanya hivi, ujue huyo ni conman. Na tunataka tuhakikisha kwamba huduma inatolewa kwa haki. Sisi zote tuna jukumu. In the justice sector, we are all stakeholders. We are not enemies of this court. We are its reason for existence. And we will not be silenced. To those in power, we seek that you fix the system or step aside for those who will fix the system. The advocates in Kiambu, speak louder, organize stronger, and never stop demanding what is yours. Justice must not be a privilege, it must be a right. Family imwe kuma mwena wa Kiamaiko kaunti-ini ya Nairobi ni marathi na mbere na gwetha mwana wao uria urite na njira iri kiriga. Kurerikana Mohamed Abdi na uria ni wa ukuru wa mwaka umwe na mieri 3 orire muthi wa kiumia. Riu family no ikienda ruhonge rwa maabitha a borithi kumateithiriria gwethana na mwana wao. Ukirikana aya gukurwo ni kuiyo airo makiuga Mohamed ari na muru wa nyina uria wahenereirio na shiringi 20 akagure thwiti na mundu ucio agikuwa Mohamed. Aciari makiurio kumenyerera ciana ciao makiria riri merutha runene. Mtoto alikuwa na mwenzake msichana mdogo. Walikuwa tu wanacheza, hata mama yake hakuwa mbali. Hata alikuwa anamuona akimwongelesha, Madina, wapi mtoto? Ndio huyu mama. Akikaa tu kidogo, mwenzake amekuja akamwambia mama, shika hii change. Mama yake akamuuliza change ni ya nini? Akamwambia mama, nimepatiwa na auntie 20 bob. Akaniambia niende ninunue sweet. Mimi nikienda kununua sweet, nikirudi auntie ashabeba mtoto ameenda. Amekuja kuambia mama yake hivyo, amekimbia tu kwa hiyo dakika, tumemkosa kuanzia hiyo siku ya Sunday tuko kutafuta. Mtoto kwa majina ni Mohamed Abdi 3. Tuliripoti kuanzia hiyo Sunday, tuliripoti kila area police station yote, tulienda hii Huruma, Kariobangi, huko zote tulienda hadi all subs pale DCI, tulijaribu zote lakini hatukumfaulu bado. Hata tunatafuta. Tangu huyu mtoto ameibiwa siku ya Jumapili, sisi kama residents, family na jamii tumeshinda tukitafuta kila mali bila kufaulu. Imefikia ya kwamba leo tukaamua kwamba mtu yeyote, Mkenya yeyote, unapopata hii ujumbe mali huko, tafadhali, umeona uchungu mama mtoto anapitia, uchungu ya baba mzazi anapitia, umeona, si wao peke yake, hadi jamii. Tangu siku hiyo Sunday, kila mtu ako kuhangaika hapa kwa jamii. Tafadhali mama mwenye umechukua hiyo mtoto mahali popote huko, tafadhali rejesha hiyo mtoto
ndio hii family na hii jamii ipate amani. Serikali pia tunasema atujaribu kutuprotect na njia wanajua. Most of it sisi wakaaji hapa Kiamaiko tujaribu kujilinda zaidi, sababu kitambo hata serikali watufikie whatever can happen na imeenda, serikali baadaye ni kuongelelea, wataongelelea, watasuluhisha alternative ya pili. Tunaomba sisi wakaaji stranger faces ambayo wako na pengine amehandle mtoto yenye unajua wewe simamisha huyo mtu, unapeleka mtoto mwenyewe wapi, unajaribu nini. Na tugakihoka makaya mao ni makuigwo na mwana wao gucoka muci na riboti iyo niyo igukorwo igituithiraniria kiheo kabiru thaa 1 ni tondu wa maya na mangi maingi nyitanira na ithu cia ndawega thaa 3 kurehera ta uria maguthii na mbere na gukorwo magitukinyira thiini wa metha itu ya mohoro ya kiheo kabiru. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri waku na hamwe na ari othe makorwo manyitirire mwaro thiini wa studio gutigira no atwamukira na njira igwete. Nie njitagwo Wangari wa Kimani na ke mutwathiriri na njira ciiko etagwo Sharon wa Gicohi gia na wiroreri mwega wa tabarĩra citu iria irathii na mbere. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ungikorwo na woni wigie tabarĩra citu ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhi kana WhatsApp. Namba itu ni 0795 789804 0795 789804 kana email itu niyo info@kiheotv.co.ke. Gwiceka tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, rĩu ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Keheji wa Gĩtawa. Tabarĩra nĩ kwendelea gucheka #mushene much great lovely good living. Na mũtukania nĩ the lady DJ Salvi. Ĩno rĩu nĩ mwaki. Ona korwo ruo rurarerwo nene, ona korwo matio marare maingĩ, ndũnareka ngoro yakwe thinĩkane, nĩ wega tu. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitanĩra na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mugatereva na kinyagia thaa 2 cia utuku, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Kirigĩrĩro gĩaku.
ino nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Kana we nyukoro uri na challenge ya uhoro bigiye rege uhoro bigiye go save. Yes, go save. Nijo hena moduroria ruwe wa iruroro rwa uhoro bigiye go save turasave uke. Turasave uke na kulipa ushuru ni kujitegemea na gimakoro mena maigi ogwo ona utari uranyita mushara thire ni okire no ndukai kuigwa wina wasi rucine ro muthenya wa muthe twina financial advisor kana finance and investment expert ni mutaramu wa cash mutaramu wa besha na nwe tunakiro rucine ro muthenya wa muthe egwitwo Madam Jane ni egukura gitutaria maya na magi maige na nizio kiuma kana tukirikiria program we ni gwikorokire na gikeno na makiria mogwo ni gukorwo taukeirwo na tondu gutwikaga ati ciringi ndionagio riwa kiu nikyo gwaba kuria Madam Jane kana ni uhoro wa ma ati ciringi ndionagio riwa. But before then, karibu sana Madam Jane, tukaigo tukenete muno, feel at home na wabe ugeithie mwiroreri. Thank you muno Francis. Arari murega hamare twajitagwo Jane wa Mbui wa Gitishe nyumete wa Rufaga. Kiria njikaga ndi advice ya ndu in regards to money and investments, ndutaga wira na kambuni etagwo Japesh Financial Solutions. Kiria Japesh twikaga tu advice andu ku wigie maigiri ma besha wigie yo gwikana besha ciaku to andu igiri mo ni maremagwo kuria mangikana besha ciao kana mahuthiri magakorwo me maingi. Njikaga they also financial strategist in terms of ni advice andu aria mena biashara na kambuni gokagarura besha cianyu uria cihiana, and then we do a financial strategy on that. Netika training cia kambuni also in regards to maundu maigie besha, financial wellness, in a corporate group. Yes, nigitigaraga kweli hatire kindu gitiratigara Jane kaba kwaria ma no ru gicokia kiuria kiure no na ru hau tugatweka savings very low. Yes, na ni uhoro wigi mindset kana ni uhoro wigi mushara agihoro na mushara munene go save muno agikoro ri unadi mushara ori una go save kiri unadi go save. Is it mindset kana ni uhoro wigi urashagiro ni uhoro wigi income? Tamenya ni mindset, because in everything kiria tukiothe twikaga ri yajagiria ki no ria mundu areciria uikara thiri taringi ona ukorwo uragia nona hena aria magia mushara muingi na hena aria magia mushara munini andu othe ri okorwo nduri na meciria ma go save ni muiganaine. So it's not about income, it's about mindset. If you plan and tell your mind besha ici cioka ri kiria ngwika kia mbere ri ni go save na ukajiriria ku form habit yo tamenya ni ukwanjiriria go save ni njugaga atiriri ona ndufati ati kuiga besha nyingi uguo ajiriria na a small percentage yake ya besha ciaku ona to muhaka ati ona percentage nene ndajiriria na magana matano every month wona iga magana matano no we depend na ke na mushara waku okorwo no hote matano okorwo no hote 5,000 but ajiriria the moment wagia ile andu matirathi kuriho the moment mushara ucio woka the first thing iga icio cia kando ciake cia go save before ajiririe go spend. Ndiki giki gitumaga ringi je na ndu makaga go save tondu nima ni watwira twabi hau na matano ti maingi kana na meri kana na ona igana rimwe and then riu ndina kiuria kingi unyitithanie ciuria icio ciende tu go save ku riu the first question iki gitumaga andu matiga save tamenya no mindset. It's the basic. Mindset is the basic. Tondu ariri haya ukora mundu ucio arakwira atiriri ngorana na kiuria kiu muno mundu ucio arakwira atiriri Jane mbeca ici nicio ndiragia ona stiraigana riu go save ki no riu ngamwira atiriri ndwanjiririe mweri uyu uroka ri nduige magana meri o kando o mweri nona riu wanjiriria go form habit yo ri ukona haya ni ndiraigire meri mweri uyu no njige matatu itagwika atia itago spend to mbeca citiagaga mabatari na riu kuria mundu ange save ri kwi avenues nyingi piu mundu ange save
ona ndwanjĩrĩrie na fixed deposit ya bengi no rĩu ĩyo ngakiuga atĩrĩrĩ hatirĩ kĩ interest nĩ nini ndũhingũre money market na nĩguo ci nyingĩ thikũ ici ona thimũ cianyu thikũ ici ithe Safaricom matiramũreheire zidi ndwanjĩrĩrie at least hingũra na nĩ bure kũhingũra money markets hena kambuni nyingĩ cina money markets icio gũkĩrĩ sacco. Okay. Ajiriria na the basic money market, sacco, fixed deposit before wigire rĩu ku-invest mbeca icio na kuthieta rĩu government bills, bonds, stocks, indo ta icio. Yes, but ajiriria na the basics. Koguo je nĩ kuga atĩ mũndũ ndakae kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũcara ndũkae ku determine atĩ kana nĩ ũgũ-save kana ndũgũ-save. It's all about mindset. It's all about mindset. Ona mũndũ ũcio ona niĩ nĩ njĩraga ndakora na mũndũ onokorwo ũragĩa 10,000 wĩna 10,000 rĩ ndũige magana mau 5 ndũige magana mau 2 onokorwo regardless of the responsibilities wĩna cio because wa form habit yo ya kũigaga mbeca before uspendete it now automates everything. Hena ndũrenda warĩrie Jane rũciũ nĩ rũkerĩrĩra niĩ ndingĩkara ndĩ mũhũtu ũkagĩra ũguo taũni ũkona hena indo cirendio hena you say and then ũcoke warĩrie andũ arĩa mona kĩndũ tu makagũra tugaga nĩ impulse buyers you say tondũ nona kĩndũ kwanza icirie haha nĩ rũgano rũciũ nĩ rũkerĩrĩra ũkwĩra atĩa mũndũ reke tũrĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra rũciũ nĩ rwa mwene by the way ũkũmera atĩa ana saving rĩu nona first turute mentality yo ya rũciũ nĩ gũkerĩrĩra rũciũ gũkerĩrĩra atĩa na rũciũ rĩ ndũĩ ũrĩa ona ndũrĩ arũbanga ona ndũrĩ yes rĩu rĩ banga rũciũ na kũiga mbeca nona haya hena ithe tũtirathiĩ kũgĩa mũcara ĩkatirĩrĩ ikarathĩ na mbeca ciaku anjĩrĩria gũbanga ugatirĩrĩ ici rĩ nĩcio mahũthĩri makwa ma mweri ũyũ ici nacio rĩ nĩcio cigwĩka ũũ na ici nĩcio ngũhota gwĩka atĩa gũ-save mũcara waingĩra ũguo save kwanza ithe hatirĩ mbeca ũkwandĩkĩte hau thĩ nĩ cia mabatari okorwo nĩ ũrathiĩ ici rĩ waiga ta rĩngĩ ũgũthiĩ gũ-spend 2,000 kana 5 rĩ ndũkahĩtũkie na angĩkorwo ndũgũbangĩire gũthiĩ kũhũthĩra mbeca icio ndũgakorwo impulse buyer. Okay. Andĩka mweri ũcio ũngĩ ũroka rĩ ndũige mbeca icio kando nĩ ũgathiĩ gwĩka atĩa ku shop na wakorwo hena habit area especially atumia kana makoragwo nayo kĩratũ kĩa mwana nĩ ona nĩ kĩega mũno kana agakorwo tempted na ndũgũbangĩire kuoya kana kũgũra ikarathi he kĩndũ njugaga fuata 24 hour rule ongĩkorwo pio wĩna urenda kũgũra kĩndũ kĩu rĩ ndũthiĩ ũkome wĩcirie ndĩna mwana ũcio na kĩbatari ya kũgũra kĩratũ kĩu within 24 hours most of the people makoraga what you wanted to buy ndũbati kũgũra na mbeca iyo ĩga-save hau no hega Jane and then kwĩna timu ĩngĩ atĩ nĩ wa save and then hena karoho gokaga ũgacũthĩrĩria ũguo ũkona kĩrĩa ũsavĩte mama ndũngĩkorwo wĩna rũhonge wa gũkwĩra now you have to go back ũkona the moment wacũthĩrĩria ũguo onokorwo nĩ kaishu kanini ũngĩhotire gũ-save ũngĩhotire gũcota ũthiĩ magũrũ you see ũgatonya harĩa karimwe ũgakamomora ona mwaka ũtarĩ ũrathira andũ aingĩ nĩ matuĩkaga tempted temptations ici na discipline tũkũgĩa nayo na njĩra ĩhana atĩa everything goes back to mindset. Nona nona andũ nĩkĩ monaga rĩu nĩ njigĩte mbeca ona rĩu ndikwanjĩrĩria gũtũmĩra matatũ nĩ ngwanjĩrĩria gwĩka atĩa kũmba mbeca icio ũra-save rĩ nĩ cia rũciũ mũru na nĩ mbeca icio ũra-save rĩ to cia rũciũ mũru tu nĩcio ciragũteithia gwĩka atĩa rũciũ gũkũra na gũkũria mbeca icio more and more because out of saving is when now we start investing. Angĩkorwo ũraiga mbeca icio ũkĩcirutaga rĩ ũka-invest rĩ this is the other scenario hena mũndũ pio ndarĩ discipline ya gwĩka atĩa ya gũ-save ndwanjĩrĩrie na nĩ ũrahota no eherie mbeca icio ndwanjĩrĩrie gũcilock because we have so many other avenues harĩa ũngĩcilock na ndũgacirute na ningĩ no ũcige handũ harĩa no hinya gwĩka atĩa ku access mbeca icio na rĩu ũngĩkorwo ũraiga sacco rĩ sacco ndũgũthiĩ ũmere ndĩrenda kũruta mbeca immediately angĩkorwo ũraiga money market rĩ yes no ũrute within 24-48 hours no na nĩ ũgũkorwo wĩcirĩtie nama rĩ nĩ ndĩra kũruta mbeca icio na rĩu hena cia ũtukũ mũru before you invest do an emergency fund he kĩndũ tugaga ũguo anjĩrĩria kũiga mbeca ya ũtukũ mũru ũrĩa ũkaga
andu ni mabutagwo wira ndwari ni ciukaga family-ini riu handu ha andu ingi matengagirira kithiri riu handu ha uguo ri ithe ndwanjiriria ku save kado ndwanjiriria ici ndira save ri ici cigukorwo cia ku invest ici cigukorwo cia emergency onokorwo ni 200 wigaga onokorwo ni 500 and then je no fatie go save tondu riu ri kwanza especially aria rigi mahikanetie nona riu tukaga cia mzee ikuri yokimumu reke ngoire cia ithoici no cia ciothe no riu okorwo ni cia mutumia rekisho ni cia kiari wika and then tugufurithia ta twana twito horo wige go save ati ona kana no ona kono kabie go save nona na what about old people mzee mari kuria ni medirie iria thie haria makoragwo makiaria baraza-ini agurira waze wenzake rusho the same darasi andu akuru ni mafati gukorwo magisave now riu ri andu akuru mafati makorwo ni masavire ni ku enjoy retirement ko matigo save kikana acha ni makuiga mbeca no riu thaici ri mafati gukorwo mara enjoy kiria masivite no riu kirora Kenya ri ni makire uguo ithe tithe turathi mufuko rimwe tugacoka tukamataithia riu kiria okorwo ni marona kiu kinini ri ni magae yes ni ku enjoy retirement na at least save hanini tori kia rucio nduri ndugacoke wire atia wire mwana waku agutumire mbeca tungifundithia atia ciana citu tukwanjiriria na ithui ri twanjiriria kwanza go save save right retirement niguo tutigakinye hau ninge twanjiririe ciana ici turacibundithia ri ciga turora ukuru-ini first things mundu asavire retirement twana tutu twitu ri nona waikara thi na mutumia okoro kana na muthuri okoro mbere ri anjiriria gwika budgeting rehe ciana monie ici nicio mbeca ici nicio mbeca mami na baba monaga no niguo mahuthiri meitu mahiana do a budgeting with them angikorwo matire marakinya level ya budgeting na no tunini ri ndwanjiriri guthie na tu nginya supermarket ukamane mbeca ukamera atiriri igana riri ndakune ri nicio turahuthira nicio kuhuthira na mahuthiri maku na ndirenda utigie cigana ciringi 20 mwana ucio agakorwo naki akanjiriria kuona mbeca ni go spend na no muhaka ndike atia ndige matigia ri ndumuhingurire karimu mwire atirire ici twendire nduige ni undu wa Christmas ya kinyari ni weke ukegurira kiheo kana birthday ya next year ri ni ukegurira keki ndu makanjiriria gukorwo na habit yo ya go save hau no hega no thiko ya mbere ri twina ciana icio supermarket ri Hone hakoro hena diti no yeah and then ugirora uhoro wigie young generation Gen Z acio ayethi na yakuru ni urona at least ne marageria na ntufate kwegwate na thirikari no thirikari ya President Ruto uragiria go save durasave uragiria gutire eregete ciothe nitufate kwegwate na thirikari kana nitufate una tujika kamwe tutifate kwegwatia na thirikari tondu ona okorwo tuge thirikari no muhaka ciri ikoragwo ku right no ne ithu tufati gwika atia kujika kamua na gwika undu intentionally taru ngirora andu teneri kiria magaga ni financial knowledge no they were the best savers no tha ici ri generation ino nini ri heana aria mageretie mena financial knowledge but we are the best spenders also yes wa kogu hau ni hega muno kogu o tuonaga ati shosho ndaredia ng'ombe ciothe kogu yari njira ya gusi ati ikumbiri ihurite obebe na ndakwendie ciothe kogu no njira ya gusi na ni uguthie cukuru we utari iratu no njira ya kogu matiare mkono gamu acha mare mkono gamu niguo masave na aingĩ ũngĩrora rĩ nikio mahotete aingĩ pio andũ aria mafuataga rĩ nikio mahotete go accumulate a lot of wealth na a lot of like nugakora mundu ucio ni a struggle no ni athomithia ciana ni ahota gwika maundu meigana ona na ni ahota kumwakira no riu tha ici generation ino turi ri hena aria mahotaga go save na ku invest wega na hena aria me extreme end makauga ehe mushara wakwa ni munini no go complain ehe ndirari ho wega ehe thirikari eno ya kasongo excuses hena kindu wagweta kiki emergency fund giki giatuma andu ingi mahahuka nona ohoro igi emergency fund rita ria mbere andu marakorwo makiigua koguo ni ubatie go save no go save percentage cigana rikirege twe karamu rigi mundu uranyita tugia nyitaga ngiri imwe ngiri imwe ni ho tithe ni ho rent ni ho do riu nyingi tena jene no kana emergency fund unaona ufati emergency fund ifati guthie ta gicunje kigana atia riu ri
emergency fund ibatie guthie 6 times your monthly salary. 6 times. 6 times. Now 6 times how? Okorwo mundu ucio aragia ngiri imwe ri abatie gukorwo aigite ngiri 6 kando cia emergency. Nuramenya niki? Na ndukanjiririe ku invest okorwo nduri na emergency fund. Emergency fund ni riri iguru gukira mushara guo mwenyewe. Ubatie gukorwo uguo tondu wa riri. Kuma kwi cingi. Ukwanjiriria kuiga kahora kahora tari unie yatekire miaka 4. Okay. No kuiga kahora kahora. Uruiga atiriri. Uruiga aikorwo mushara ni ngiri 1. Yes. So tete wige ngiri 6. Asha. Kahora. No na mushara waku ni ngiri 1. Ndonjiririe kuiga igana. Ndonjiririe kuiga 50. Okay. Bora o mweri ni ureka atia ni uraiga. Nuramenya niki emergency fund ni very important before at all even investing, yeah? Mundu ri ni anyitikaga ni kindu. Mundu ni afutagwo wira. Mundu ni a lose a lot of income ama biashara ni thiaga uru. Riu handu ha gutengerera ngombo ri ugathie ki ukurora ki emergency fund. Nona ndirauga mieri 6 niki ni ukuhota gu survive mieri 6 utari na stress. Na mieri 6 utari na stress ni ukuhota gwika atia kwetha wira next kana kuiga biashara next na ni ukuona uria irathi utari na ki na stress. Okay. Yes. Wow. This is awesome. Andu gi hamatirowe. Yes. And then hena andu aya o muthenya no nginya nite mbeca. No nginya ringi ni gucenjania ni kwendia gikomba ni kwendia isili ni mbeca no nginya shuke moko. Unaona? Au no ukumateithia meguteithika ati na njira ya gusave. Mbere mundu ucio itheti mundu wa biashara. Yes. Kiria mahitia maingi maria nyonete na andu wa biashara especially Nairobi ri kana Kenya actually generally ni ko mix mbeca cia biashara na mbeca cia personal use. Okay. Mundu uyu ri anyita mbeca icio ri no